Thutha wa igoti rĩa ngathĩ ya igũrũ gũteanĩria macira matatũ marĩa marahandĩtwo igoti-inĩ ma kũrũgamia mĩhang'o ya gũthũrima Andiki Akaru, rĩu ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo mĩhang'o ĩno ĩthiire na mbere thutha wayo gũkorwo ĩrũgamĩtio ciumia 2 hĩtũku. Housing, as I began, is not about 4 walls and a roof. Wa mbere gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda ya mbunge nĩ NIICOKEREIRIE ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda, na kũrĩa ekorire haceke agĩcokia ciũria cia maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra Akenya aingĩ na makĩria bamĩrĩ iria itakoragwo na cikaro. Ũyũ rĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ wa gũtũra mĩaka 10 tarĩu ndarehirwo mũgũnda ũyũ ndikagaĩrwo na gũtirĩ irio heagwo nĩ thirikari njikaraga ũguo bũrĩ na ndĩraruta mbeca cia igoti rĩa thirikari. Nĩkĩ gĩtũmĩte njikare ũguo? Thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ho kwa mĩaka mĩingĩ nĩ mĩgũnda ya Kenya kuoywo nĩ kambuni ũndũ ũmwe na thirikari nĩ ũndũ wa waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari no matigana kũrĩhwo. Okorwo tũtikuma gũkũ na ithuĩ no tũcokirie mirioni ĩguo ũguo rĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ to nĩ twacokia mirioni rĩ tũragĩcokia mirioni na matitũnegerete thĩ cia gũthama. Nĩ mĩgũnda matianarĩhwo, twĩrĩtwo mbeca ino tũkarĩhwo August 2018, ĩno nĩ 2022 na tũtirĩtwo na mbeca, kuo tũrauria mbeca ciathiĩre kũ? Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene nĩ gũcokereria kwa mũbango wa shamba system wa kũrĩma thĩinĩ wa mĩtitũ, ũndũ ũrĩa Akenya aingĩ rĩu marenda kũheo rũtha rwa kũrĩma thĩinĩ wa mĩtitũ kuona makoretwo magĩtungata gwa kahinda karaihu. Nahoe mũno thirikari ĩrore na warie ũhoro ũcio wa andũ kũrekwo marĩme na makahanda mĩtĩ, na mũno mũno ithuĩ tũrarĩma kũrĩa kũretwo the utilization area, koguo nĩ plantation area, mĩtĩ ĩgatemwo tukahanda ĩngĩ, na ithuĩ tũtira interfere na kũrĩa gwĩtagwo catchment kana kũrĩa kũngĩ. Tondũ kũrĩa tumĩte tũtikoragwo na gwa kũrĩma, tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrĩme nĩgetha tuone kĩndũ. Akenya aingĩ makoretwo makĩrĩrĩra thirikari nĩ gwĩkururia harĩ mĩhang'o ya ũheani wa title deed, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria tũrĩa nĩme tũkorwo tũgĩkenerera nĩ kĩrĩa makoragwo makiuga kahũa nĩ keru na gũtiga ene mĩgũnda na igĩrĩko makĩaga ihoto cia kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. Koril nĩaugĩte nĩ akũrehe mĩtambo ya kĩrĩu na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatwarithio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ megwatĩra title ciao. Can fix the issue of first digitizing the land records. The digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land. Koril nĩeranĩire mĩtaratara ĩrĩa angĩgathĩka kũngĩkinya ihinda nĩ agũtuĩka mwandĩki mũkaru na makĩria akorwo agĩetha njĩra ingĩ cia gwetha igĩna cia gũteithia na gwethera Akenya na arĩa matakoragwo na icikaro na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na kwĩgwatĩra mĩciĩ. Rĩu mĩhang'o ĩno ya kũmathũrima ĩgathiĩ na mbere gũtabanio mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge, njĩtagwo Jackson Mwaniki.